Wona komishoni ya ithurano na mihaka ya ihuria mathenya matandatu ma komishona matatu maria maratiria itena ria utungata wao, atatu a kuihuria mathenya maria maratigire wira guku wa mwisho agitetera wira wake mbere ya kamiti iria irathuthuria mutugo wa komishona aregani IEBC igukorwo ina uhoti wa gutabania mubango wa guthurima mihaka ya icigo cia ubunge na wodi. Mweke uyu niguo aikari a gicigo kia ubunge kia Gatundu ya Rugongo marenda guthara niguo makinyanirie wendi wa gucenjia ritwa ria gicigo kiao, na mamwe ma maritwa maria marathie na mbere na guciririrwo ni Mang'u, Chania kana Kamwangi. Kuringana na andu aria twaritie na signature iria tuoete, ritwa ria ritongoretie thaa ici ni ritwa Chania constituency, na andu magakena muno na makauga ati ona ni kuri wodi itagwo Chania na niwe gatagati ni headquarter ya Gatundu North, na twina rwiru itagwo Chania na ritwa Chania no ritwa riuikaine, uguo ni ritwa rikwendio narua muno makiria. Bata ni ritwa Gatundu riehere nigetha Gatundu eno ekure tondu menyekaga thirikari-ini, ona anene ake moragia kuu niku riu maundu ma gukuria mero mathi Gatundu mathiaga Gatundu iri ingi itagwo South. Nyona maundu matithia matikoretwo magithii undu umwe tondu ungithie murimo uria mundu witwa Weru ringe murimo uria wa Gatundu South ri kuria maundu ni makoretwo magithii wega, barabara cigathondekwo, riu tukio riu ni hakwa ndiuragia atiriri kai twameririo. Kuringana na mutaaramu wa watho wakiri wa Home wa Gikonyo, uhoti wa andu a kwenda gucenjerio mihaka ya matura mao kana maritwa ukoragwo uhetwo komishoni ya ithurano na mihaka rungu rwa gicunji kia 89 gicibao gia keri kia gatiba ya mwaka wa 2010. Mbere ya 2024 turikitie mwaka wa 2024 IEBC ni agire kurora mihaka ya constituencies na maritwa ma constituencies. Kogo andu a Gatundu North oguo mareciria ati no macenjie ritwa ria gicunji kiao kia bunge giuke Mang'u kana Chania, hindi iyo nirio kwagirwo gukarorwo. Tene Gatundu ya Rugongo na ya muhuro cianyitithanitio cikomba gicigo kimwe kia ubunge kia Gatundu. Mubunge wa mbere ari President Jomo Kenyatta, arumirirwo ni Ngengi wa Muigai, Zakari Kimemia na Anthony Gitau, na othe maumite Gatundu ya muhuro. Ihinda riri nirio ofici nyingi cia thirikari, magoti na thibitari ciatwarirwo mwena wa muhuro, na riria gicigo giki kiahuranirio mwaka-ini wa 1997 Gatundu ya Rugongo ndiari na motungata maingi, na kwa ihinda ria miaka 25 ituire titikitwo ni Gatundu ya muhuro. Andu aingi a thirikari aria matoe Gatundu wega matiuĩ utiganu wa Gatundu South na Gatundu North, na andu aingi moe Gatundu ni imwe kumwo tene. Ugukora kwina thibitari itagwo Gatundu Hospital, Gatundu Lands Registry, Gatundu Law Courts. Riu twaigua motungata mau mareho thiini wa Gatundu North, thirikari yugaga ni kuri thiini wa Gatundu no matiramenya Gatundu ni iriku. Riu niguo turahoya ino igituika igayanio ikorwo ni iramenyeka Gatundu ya mwena uyu, itige gukorwo Gatundu inyitithanitio na Gatundu ya mwena uria, niguo tuteithike na maundu maria marabatarania guku ta barabara ici ngwiciria mwagerera mwena uria ihana. Aya uhoro wa barabara ta ici nginya Maramu gutikoragwo itondu indo ici ithiete, ungithie Gatundu South itha ici nginya miftate 10 ni rami Wega muno. Aria manathurwo iturwa-ini cia ubunge metikanirie ati makoragwo na ihinda iritu kuiguithia thirikari itware motungata mayo Gatundu ya Rugongo, tondu rekondi cia thirikari guku Nairobi cionanagia ati kwina ofici na motungata maingi ma muingi Gatundu, no waingira matura-ini motungata maya me mwena wa muhuro, na niguo aikari amwe a mwena wa Rugongo mamakinyire mohaga thabari ya kilomita makiria ma 100. Na IEBC igika uguo ri nigetha icenjie yagire kuoya maoni ma aikari, igaicoka uria uyona igacabithia ngatheti-ini ya bururi ino twetaga Official Kenya Gazette. Na kungigika uguo mbere mwaka mugima mbere ya githurano gikitwo ri maritwa macio na mihaka iyo ikahuthika tugika githurano, na koguo andu Gatundu North mena kamweke kega
magiro kwihariria na mawoni mao maikae mecojo uria marenda IBC ririanirira undu ucio ni ugwikika ri mathi mahayana mawoni mao na magateithika. Micemanio ya muingi na ungania wa irore no urathie na mbere mwena wa muhuro niguo mubango wa rugongo wa kinyanira aikaria Gatundu ya muhuro onao macenjerio ritwa riao megwatire ritwa riao ria kiambiriria gicigo kiao kia ubunge riu gitagwo kia Gatundu. No aikaria amwe a Gatundu maroiga ati ritwa ritiri na undu na maguithagio ni atongoria aria mathuraga. Kuma mwaka-ini wa 2002 gutire mubunge uri wathurwo maita meri gicigo-ini giki kia ubunge, andu aingi makiuga ati ni kwaga magaga gukinyaniria matanya mao na manyitirire ati ritwa rigicenjagia kana ritegucenjia marabatara atongoria megukua kiriro kiao na uritu na mahuranire ihoto ciao cia gutungatwo ni thirikari na njira igwete magikinyagirio tabarira cia uthii wa na mbere turia monaga kuria kungi. Reke ngwire ni atongoria oru tondu ni tukagira tene na tukamathura na twa mathura ungithie tabara ciothe ni marima ungigera eno ya guthie nginya Gathaiti no marima ungigera eno no marima riu turigagwo atiriri Gatundu no thie katwekire atia katwekire atia tondu tutura na mathina macio wa weru wa Nyambura turari o ha turona Ndindi Nyoro na ndekire campaign erirwo kwenda ka na chaguliwa koguo ri wako wikite uria kwagirire na nduri no uguthurwo no ungikorwo wika maundu maku na guku na benefits ciaku tiku andu ni matirona wanaona. Muthungu oragia niki gikoragwo thiini wa ritwa ajeria aikaria Gatundu ya rugongo marenda kumuhe na igeria riri ria gucenjia ritwa ria gicigo kiao kia ubunge. Angikorwo magite kana makagwatuo the no mahinda magatwira. Ngiribotera Inooro TV kuma tauni-ini ya Kamwangi Gatundu ya rugongo guku ni kaunti-ini ya Kiambu. Njitagwo Waweru wa Nyambura.